Profesa Gitawa Kamau nĩ ũkoretwo agĩtura tukutuku ici cia kũhũthĩra hinya wa riũa arĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Zitech mwena wa Juja. Tukutuku iria ugĩte nĩ cia kĩrĩu na cia kũhũthia mĩgendere, kũnyihia gũthũka kwa rĩera na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kũringana na Gitau, thirikari ĩbatiĩ gũthondeka iganda cia mwanya iria irĩhotithagia athundũri kwandandũra ũthundũri wao matekũhũthĩra mbeca nyingĩ, akiuga ĩno nĩyo njĩra ya bũrũri gwĩkũra mĩnyororo-inĩ ya thĩna. No tũhoe rĩrĩa tũgũtuĩka agũthiĩ gwaka ngari ta ici, tũheo handũ tũngĩakĩra thĩinĩ wa special economic zone, ndũ tũngĩhota ku access services cia thitima na bei njega, ona ningĩ ku access services cia support iria ciheanagwo, na muno makiria maybe boarded warehouse ni tweherie ũhoro wa magoti manene mahinda marĩa tũra import some of the parts iria cikibatarania. Kamau ahinyĩrĩirie thirikari nĩ ĩbatiĩ kũgitĩra ũthundũri na athundũri a gũkũ bũrũri-inĩ kumana na indo iria igũragwo kuma nja wa bũrũri nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya. No twende thirikari ĩtũteithie na kũrehe policy ya kũgitĩra iganda cia andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũrakona competition nene mũno ya arĩa mathondeka indo kuma na nja, na most of the time indo icio twathi twagũra ta kuna motorcycle cirokĩte nyingĩ mũno ikĩrehwo Mombasa na ingĩ ikĩrehwo Nairobi, na thutha wa mĩeri 2 ũguo andũ magicokia ciothe tondũ mathia makora ndirahota gũkuo ritũ rĩa agĩrĩire, ndirahota kwambata kĩrĩma, na gĩtũmi nĩ gũkorwo motorbike ĩyo na ngari ĩyo ndĩthondeketwo ĩna ũgĩ wa kũmenya Kenya gũkorwo gũtariĩ atĩa, na nĩkĩo ithuĩ ũndũ ũrĩa tũreka mũnene mũno nĩ kũnyita kĩndũ kĩu tũkahota gwĩtuĩria kana ĩkũhota kũruta wĩra kũrĩa andũ arĩa marakua marathiĩ kũhũthĩrĩra. Mwena-inĩ wake Mike Francis Ng'ang'ore nĩ mũrutwo wa thitima yunivasĩtĩ-inĩ ya Zitech, athundũrĩte mũtambo wa gũkũrana ũthiũ wa mũndũ, mũtambo ũrĩa arauga nĩ wa kũgacĩrithia ũgitĩri honge-inĩ itiganĩte. Nĩ mũtambo arauga no ũhũthĩke kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria makambuni-inĩ, o ũndũ ũmwe na mathukuru-inĩ na njĩra ya gũtambũra andũ arĩa matarĩ etĩkĩrĩku gũtonya kũndũ gũtiganĩte. User nĩ arahota gũscan face yake ongonta harĩa gate-inĩ thukuru akĩingĩra na akahota kũheo access ya kũingĩra cukuru, na also no mark register na no deploy handũ o hothe ongonta ta wĩra-inĩ kana makambuni no mahote kũhũthĩra face recognition nigetha mahote kuma from the manual ID cards. Munini wa Vice Chancellor yunivasĩtĩ-inĩ no Alice Njuguna akiuga kĩgĩna gĩa kwambatĩria ikĩro cia thundũri nĩ kĩheanĩtwo yunivasĩtĩ-inĩ ĩno arĩ njĩra ya gũtambũra na gũkũria taranda na gũtura mĩeke ya mawĩra. Twĩna kĩgĩna gitũ twĩtaga Vice Chancellor's Grant. Ũngĩthondeka innovation yaku njega mũno nĩ tũmaheaga mbeca nĩguo mahote kũmĩkũria, na nĩ tũrĩ incubation center twĩtagwo IZET. Na ĩno to ya andũ a Zitech pekee, ona andũ a kuma na nja no moke ũke na ũthundũri waku twĩre nginyĩtie haha, gaka nĩko ka prototype gakwa ndĩrenda gũgatwara na mbere, tũgagũthomithia ũrĩa ũgatwarithia na mbere, ũrĩa ũgũkandĩkithia tondũ no nginya patent product yaku nĩguo ndĩkaiywo nĩ andũ angĩ. Kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Zitech mwena wa Mang'u, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.